Arigitani a thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi makĩrũrũngana merekeire wabici-inĩ cia kaunti. Marathiĩ na mbere na mũgomo magĩkaya atĩ thirikari ya kaunti nĩ matiganĩirie. Sijalipwa miezi 6. Mateta mao ni hamwe na gũcerithĩrio kwa mĩcara na kwaga kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. Daktari amefanya kazi miezi 6 bila ndururu, bila malipo hata kidogo. Ningĩ maroiga matikoretwo makĩrutĩrwo marĩhi mao ma o mweri ma NHIF na NSSF na arĩa marĩkĩtie mathomo kwaga kwandĩkwo. Na rĩrĩa makinyire nja ya wabici ya kaunti matemania makaya macio makĩenda kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na Gavana Evans Kidero ũrĩa wetĩkĩrire kumarĩria. Mgomo tumewachia City Hall, lakini kazi hakuna daktari hata moja atarudi kazi. I don't even understand why salaries have not been paid. That one I'll address with my people. Yule amelalia job ataenda nyumbani. Sawa sawa, mtalipwa. Na thutha wa Gavana Kidero kwĩrĩra arigitani acio atĩ nĩ kũhingia maũndũ marĩa marenda gũgĩkinya wa gatano wiki ĩno, nĩ amoririe macoke wĩra-inĩ. Vile nyinyi ni wangwana, patients are suffering, turudi tufanye kazi. Sawa sawa. No hihi arigitani nĩ mamũkĩrire rĩtana rĩu. Sisi hatumpingi, atupatie pesa yetu, alafu kazi ianze. Urigitani thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia kaunti mĩena ngũrani bũrũri-inĩ nĩ ũhotomete kũrũmĩrĩra mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mandagĩtarĩ nĩ makoretwo magĩkaya atĩ thirikari cia kaunti itirathingata mateta mao. Gladys Kigo, Inooro TV.